Kiuma kiheo gĩa thigũkũ ya gũkũngũĩra aruti a wĩra kĩrĩa andũ aingĩ matekwĩrĩgĩrĩire gĩa kũregerio kwa mawatho mamwe ma kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19. Watho ũrĩa ũroneka ta ũkengetie mothiũ ma andũ aingĩ nĩ wa kũhingũra kaunti ithano iria ciĩrĩkanĩte nĩcio mũrimũ ũyũ ũkirĩire na njĩra nene. Mathaa manini thutha wa president kũruta watho wa kũhingũra kaunti ici, maabitha a borithi mambĩrĩirie kweheria nyambo iria cirambĩkĩtwo mwena wa Blue Post cia kũgiria andũ kũingĩrana kuma kaunti cia Kiambu na Nairobi, wĩra ũrĩa mateithĩrĩirio nĩ atwarithia a nduthi. Uhuru nĩ eka wega nĩ gũtũhingũrĩra bũrũri tondũ nĩ tũrathĩnĩkĩte mũno ta ithuĩ atwarithia a nduthi, no hega tondũ nĩ hena hĩndĩ twainũka tũtarĩ nginya na mũtu, no hega. Tũrarogagia andũ haha otho tũrarĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati tondũ haha ũngĩkauma thĩka ũkinyie customer interview ũrahĩtagia mĩtĩ mĩingĩ na rĩmwe no ũgere na gũkũ ũkore nakwo nĩ kũhinga. Atwarithia a nduthi arĩa mararĩ mwĩhoko wa mũndũ ũrenda kũringa mũgĩko wa Blue Post na mĩgĩko ĩngĩ marauga atĩ rĩrarĩ ihinda ritũ kuona mĩhang'o ya ũthii ĩkĩhotomio, na igũrũ rĩa ũguo nĩ ũndũ ũracũngagĩrĩria mũhatĩkano mũnene wa ngari, athii magĩthũrimwo ũmwe kwa ũmwe nĩ maabitha a borithi. Andũ makĩingĩra na gũkũ nĩ kaunti ithano cina gũkũ central marahĩtũka ũkona mũndũ nĩ mani arenda gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ no ndarĩ na mbeca agakũrĩrĩra moiguana ukomudhuriki kodo kwenye muno wana dunia nyama maguta maige pio. Sisi kama watu wa Thika tunategemea watu wa Murang'a. Sasa wakati Murang'a kumefungwa itakuwa ni shida kubwa sana sisi kupata customer wa kupeleka mahali tunapeleka. Nima neashiria o haria hega tondũ turorete kuhingũra thukuru na ciana nĩ cingĩathĩnĩka. Akenya kũndũ gũtiganĩte nĩ makũngũĩire ikinya rĩa kũregeria mamwe ma mawatho ma mũrimũ wa COVID-19, na rĩu marauga atĩ marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ biacara nyingĩ nĩ cigũcokereria ona angĩkorwo ti ta ũrĩa cirarĩ na hau kabere, na andũ aingĩ arĩa mararĩ ũgwati-inĩ wa gũte mawĩra macokererie mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Na ukweli ni kwamba wakati kulifungwa hata wale walikuwa wanasafiri waliacha kusafiri. But sasa tunaamini ya kwamba biashara itaamuka na tutaweza kuanza kukabiliana na zile madeni tuko nazo za bank, sababu sasa biashara imeathirika pakubwa. Tumesimamisha magari, wafanyakazi wetu, drivers, conductors wote wamekuwa nyumbani. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩhoya kono twĩtĩkĩrio tũcokerio gũkua andũ 14 tondũ ngari citũ tũragata insurance na ndĩ na andũ 14 andũ anana. Ngari icio ona andũ arĩa rakua na tũtingĩhota kuongerera andũ bei tondũ no arĩa ũrathiĩ kuga wongerere bei matirĩ na mbia. Ona kũrĩ o ũguo, Akenya marathingatana o mũndũ athĩkĩre mawatho ma kũhũrana na COVID-19 nĩguo marũrũ ma mũrimũ ũyũ matigatambe rĩngĩ, na njĩra gũcokia bũrũri handũ ha kũgathĩkĩrwo mawatho ma kũhingwo na kuongererwo kwa mathaa ma kafyu, ũndũ ũrĩa ũraritũhia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.